together. Let's do 5, 4, 3, 2, 1. We must look at climate smart agriculture as a means to create wealth and a means to enable us to generate resources for households. Therefore, we need an objective that climate smart agriculture has an objective of wealth creation. The other is the objective of employment creation, particularly for the youth and the women in this country. For us to be able to do that, faith actors are often the first respondents to community crises. They are trusted voices that can bridge the gap between policy and practice. They can inspire behavior change, mobilize grassroots actions, and hold duty bearers accountable. Na niho tuona nĩ tũbataire gũteithĩrĩria andũ kũmenya atĩ nĩ mabataire kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigiceirie nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũcenjia ũcio wa rĩera ũkoretwo na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe na makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. In the issue of production, nĩ rĩ thĩ mũno tondũ tũtirahota kũigana, tũtirahota population nĩ nene na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩheana irio mũigana ũrĩa kũigana. Desert irathiĩ gĩũkaga na no nginya twĩtĩkĩre kũhũrana nayo nĩgetha tũcokie ũũmbi wa Ngai ũrĩa wahanaga.